no riu kiama giki kia ODM haria gikinyite umuthi uyu ri ni a very good example ya uria tukoragwo tukiuga ni tutige kumba kiama kia uteti muthingi-ini wa mundu tondu mundu ucio ehera as sure as we are ati riua ni rikuratha rucini mundu ucio ehera kiama kiu ni kiehera. Riu ODM ona mangitinda magithie iguru kana thi nona uria nginya president augaga kulia kushoto ona mangihara matu kiama kiu uhoro wakio ni muthiru. Urona tari mathikane piu uhoro ucio ni muthiru hatire kindu gitigarite hau tondu riri ndire gukiona Oburu mutongoria wa kiama mwena uyu tariu ira arari Kakamega agithie Kakamega ri nyamu iria mareta Linda Ground ngwicira ni gukigitira ma area ciao iria makiri ODM ikiri uge ri agithie ku ri Minister mugima withini wa thirikari witagwo Wycliffe Oparanya ndakiri kiama-ini kia ODM niguo arari mwena wa Butere arari mwena ungi na mwahu umwe wa ODM oku Kakamega haya governor wa kiama kiu kia ODM wa Kakamega witagwo Fernandez Barasa nake arari Kakamega tauni na mwahu ungi. Riu Oburu ri ara forcirwo guthie micemanio iri ya kiama kia ODM thini wa county imwe uhindi agika uguo ri mwana umwitaga baba mukuru ri ciana actually ciana tondu ti mwana ciana imwitaga baba mukuru ri nacio irari kibira na mwahungi wa kiama kia ODM kai ungigikorwo niwe mutongoria wa kiama na wina micemanio itatu muthenya umwe na iri ni ya kuhorohia ngui kana njatukano thini wa county imwe ucoke mwena uyu nginya riu family yenyewe kwina mwahungi riu utaretikania nawe riu hau ona tukiendaga kumomiriria uhoro wa mani ati kiama kiu ni githiu na nie ta thina tondu tariu ndauma haha ni nguthie ngome tondu ngukirite thaa kenda ndiu kana ni ndahingicire tondu ndi toro ndaiguire Oburu amakia muno akiuga hau thutha mutirahura ruhingirigwo kai ni utongoria wa kinya hau tondu nitwaugire haha riria Raila ehereire kiama Shesheni hakuhe nawe.